Ndauga kuma bau twara kamite mutire uria jerekera soka bonorito ireno ni andu nĩ mũingĩ wa mwena wa Kangaru thĩinĩ wa kaunti ya Embu arĩa marũrũnganire na kũhobanĩria mũikari ũmwe ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo ahingĩte barabara ĩrĩa mahũthagĩra gũthiĩ gwetha motungata matiganĩte. Nikawa karibu nikufe bila kupata barabara. Sasa leo hatuna hata barabara ya kupitia hata kwenda wapi? Aikari aya arĩa megwakanagwo nĩ marakara meheririe rũgiri rũrĩa rũhingĩte barabara ĩno na kuga kwa ihinda rĩa mĩaka 2 makoretwo magĩcũngĩrĩrio gũthiĩ ng'endo ndaya cia makĩria ya kilomita 10 na mũno makĩria rĩrĩa kwagĩa na mũrwaru, makiuga makaya mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Embu matikoretwo magĩthikĩrĩrio. We are getting our road today and we will not be given by the government a road today. We ourselves as the community will give ourselves a road, and at the end of the day we are not retrogressing, we are doing everything today and we will not use any other road apart from the road that we are being given by the government. Kiaria hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ, MCA wa wadi ya Kirimari Morris Nyaga augĩte nĩ kĩeha kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ũici wa mĩgũnda ya mũingĩ kwa ihinda iraya, akiuga tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere nĩ irũgamĩte nĩ ũndũ wa macira maingĩ marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ megiĩ mĩgũnda ya mũingĩ. Na ũmũthĩ nĩ twathiria anga mĩaka 2 tũkenagenagĩra njĩra ĩrĩkũ na niĩ ngĩkira ngĩtigĩra mũndũ mũkũ county commissioner na ndio maoke marori mũndũ mũna ma chief maoke mathingũre njĩra nĩ tendo nĩo mece mĩkũmbũ wega gũkorwo tendo maĩ kuo inya bende ya makansela na ũmũthĩ andũ nĩ maramũkire ũmũthĩ tene mũno marakarĩte mũno nĩ tendo ona kwaura marathiũrũka so many kilometers magakinya njĩra ĩno. Oho Nyaga nĩ orĩtie thirikari nene na rũhonge rwa ũthuthuria kũingĩrĩra ndeto ĩno na gwetha kĩhonia kĩa naihenya kĩa ũrĩa aikari aya mangĩona barabara na kũhũthia mĩthiĩre yao. Na pia chief ambaye amepatiwa kazi hapa na county commissioner akuje na afanye ile ambayo ni ya kweli. Aache kutupiga chenga. Gũkĩrĩ ũguo, aikari a kaunti ya Embu nĩ morĩtio gwĩthema na surveyor a mĩgũnda matarĩ a gĩthirikari arĩa mangĩcũngĩrĩria ũici ta ũyũ wa mĩgũnda ya mũingĩ, gũkĩrĩkana mũgũri wa mũgũnda ũyũ endeirio nginyagia njĩra ĩrĩa ĩhũthĩragwo nĩ mũingĩ. Ndu agatoka nĩ tuona baina barabara na map nĩ ĩronania na barabara no arĩmi a mĩgũnda makarĩma barabara magatanganyĩkĩrwo matiramenya mũgũnda wĩba. Koguo niĩ nĩ raboya survey district surveyor wacha watu ya nini wa kukomboa. Kuna private surveyor na private surveyor ndio wamecontribute sisi kwa mashamba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.